turaririe hanini muno na ndirakuonia bindi irari hau ndirakwira atiriri urathi ni urikitie kuhingana njira nene muno no urathi urahinga tukionaga na maitho no riri no aria tu Ngai arenda kuguuriria marona aria oge niguo tureirwo ni Danieli ni ugi wa thukuru kana ni ugi wa mabuku kana ni ugi wa kwihugigia gutire mundu uri ugi uria wama umanaga na kuri Ngai niguo twitaga we ugi wa utauku kana wisdom niguo Solomon yahoire niguo wagirirwo ni kuhoya James imwe iratwira ni hari mundu thiini wanyu wagite ugi ni yahoe na ugi ucio ratuteithia riri kuona maundu maria mothe marathirwo ni anathi na tondu Ngai ni araria na ithui kuhukira ndungata ciake ri akaenda tutaukwo na tumenye tatiga hwaini wo muthi tuge imwe kwa imwe tuku ino nai ndeto icio cio gwaragia ni njwe ndunaigua tondu my audio yumaja na nikio ndari kubatirire gwathi atia muthikiriria wakwa wai ni mwega thini wa ritwa ria mwathani ndenda gukugeithia na wendo wa Jesu Kristo na ngwire ndio gwaragia mbere ndunajigua tondu audio yakwa yumaja na ni horo wa maiga ngoretwo ngiseti system ino ikagira ngicoka ho ikareka no ndiramenya ni nene rugendo-ini na ni njui atiri hena guoko kungi kurageria kurwa nigetha ndukaigue ndumiriri ino no riu ri mwathani witu ni tumuhoete na araika ake me hamwe na ithu amukira ngeiri citu cia wendo wa Kristo korwo hamwe nani ndeka nini twirute uhoro uyu wa magania ni tondu riri niki gitumite muhunjia aturute uhoro wa muhianano uria gwikirwo kana maundu maria tukuona kuma riu nginya riria mwathani eguka tondu mekuoneka in a very quick succession meguka marumanirire trauma covid tukimaka ni covid tukerwa atiriri ni ara maramitangatha tiga ikumaka gaka ni kanini iria guka ni guka nene muno makiria tukimaka tukerwa riu ni ongererekete muno tondu riri eguthie ta miaka iri ta tondu yathire mwaka wa 1920 no riu ino raro ni njuru makiria tondu riu kwina movement of the people from place to place in a very quick very rapid speed tondu andu marathi na ndege matirathi na meri 1920 andu mathia na meri ndege iria ciari kuo ciathia ikigwa ikinyua maguta ciagwa nginya iria-ini Panam aho riu turathi na ndege irathie ta mugwe turathi na Dreamliner 787 iria mathaa 15 kuma New York nginya Nairobi ugiukira toro uguo gwe Nairobi riu uguo murimu ni raithi ukiuma New York ugwe Nairobi ni raithi ukiuma Nairobi within 7 hours uri London within another 7-8 hours uri America within another few hours uri Russia we at the movement of the people ni uri orathitwo thiini wa Daniel 12 muhari andu ni makariunga na ugiwongereke morata wakwa thiini wa ritwa ria Jesu ketuhoe baba thiini wa ritwa ria mwathani twaguthaitha ukorwo hamwe na ithuĩ twaguthaitha witikire kwaria na ithuĩ tugitire leke mugambo uyu kinyire ndungata ciaku huthira indo iria ndirahuthira ri ndacineana moko-ini maku leke baba ucigitire itige kugia na maundu mataramenyekana ikihoraga igekaga atia twacineana moko-ini maku ucirathime ucihuthire ta indo ciaku Jesu mwega huthira na uhuthire kanua gakwa huthira matu makwa njigua uria urauga matu mamukiriria nake igue uria urauga korwo hamwe na ithuĩ tukiruta wiruti wa bata thiini wa ritwa ria Kristo Jesu twahoya amen tikiriria wakwa muthenya wa umuthi tukuruta guthondeka muhianano wa nyamu gicunje giake kia mugicunje giakana tukoretwo tukiaria but we have never gone deep niki tondu riri muthenya no makiria uhoro ucio ugakorwo uneneheire aria turahe uhoro aria twaragia niguo tuguthoma thiini wa ibuku ria Thessalonike wa keri ni 4 muhari wa 3 wa 4 na wa 5 erauga atiriri ne not Thessalonike johera a Corintho 2 Corinthians chapter 4 verses 4 we can start verses 3 up to 4 neke ni tondu riri ni gwenda tukorwo tukiaria horo ucio riu ndaika ino
tondu niguo ngwenda tukorwo tukiruta murata wa Mwathani, murata wakwa, tondu ni ngwenda uthikiririe wega muno makiria. Uthikiririe atiriri, 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 6. Na riri, na uhoro witu uria tuhunjagia ungikorwo wi muhumbire ri, uhumbeirwo o andu aria mekura. This is painful, but it's the thing. Uhoro uyu tuhunjagia ri, ungikorwo wi muhumbire ri, uhumbeirwo o andu aria mekura. Niki nio aria matetikitie, aria matumanitio maitho mao ni ngai iria ya guku thi, nigetha utheri wa uhoro uria mwega wa riri wa Kristo ri, o uria we uri muhianire wa ngai ri, ndukae kumarira. Ni gukorwo uhoro uyu ti witu ithuene tuhunjagia, ni uhoro wa Kristo Jesu ati niwe Mwathani, na ati ithuĩ turi ngombo cianyu ni undu wa Kristo. Tamenya niguo, I am just a servant. Niki giratuhagu, niki ngugeini, ta wiurie niki wacira akugeini thutha wa gukorwo ikarite haha thi agikuhunjiria, thutha wa gukorwo tumirite time yake. Ni muoyo wa tene na tene, no hatiri kindu ndirenda we uhe. I am not demanding for any sacrifice of an offering. No. I am just saying, we waigua uri anirira na we kinyerio ciongi korwo ithuothe twahota kwaya kumenya uhoro uyu mwega, no turerwo ungiritu hari matu-ini ma andu amwe ti kwenda hoya nigetha ngai agutaurire uhoro uyu uri. Mwathani arauga atia? Arauga uhoro uyu uri o kanua-ini gaku, tathikiriria uigue, ti undu uhoro uyu rigaga tondu muritu muno. Thiini wa ibuku ria gucokeria Maathani 30 muhari wa 11 nginya 17, ibuku ritagwo Deuteronomy kana gucokereria Maathani kana Kumbukumbu la Taurati. Kumbukumbu la Taurati 30 muhari wa 12 hau irauga atiriri, irauga tondu riri riathani riri ngugwatha umuthi leti kugitira hinya kana le kuraihiririe tire iguru matu-ini maria mairu, ati hihi niguo uge atiriri no ugutwambatira matu-ini agire arehe na atuiguithie uhoro wario niguo turikage. Amen. Ningi atiriri retire bari iria ingi ya iria nigetha hihi uge atiriri no uguturingira iria agire arirehe na atuiguire uhoro wario turikage. No riri uge ucio wi hakuhi nawe o kanua-ini gaku na ngoro-ini yaku nigetha uwikage. Thikiriria murata wa Mwathani witu Jesu Kristo, murata wa Mwathani witu Jesu Kristo, it's light at the door. Niguo rerwo atiriri riri o in other words ri wega muno nindamenya ni uraigua mugambo ngai witu akurathime. Riu ri urerwo atiriri uhoro uyu uraheo ri uri o maitho-ini maku, uri o hario ri ugukora nyumba na njira ya thimo, na njira ya computer, na njira ya television, na njira ya radio. Gutire ihinda ringi uhoro wanaheanwo na hinya to uguo. Uhoro uyu ri uri o hario ri niki gikugirio umenye Mwathani wa muoyo athi na mbere na gukuhaririria. Ndira gukwira atiriri tukoretwo tukiaria uhoro wa muhianano, na ngakwira muhianano ni muthondeke. Muthenya wa muthi ndirenda gukuonia what is an image of the beast. Ni tondu ki ni thondeke thiini wa Danieli 3 tuthie Danieli no horo wa magania ni ati Bible kirikanio kiria gikuru na kiria kieru ithiaga itwaranite uguo. Riria kuguririo 13 iratwira ni hari na nyamu irathondekithirie nyamu muhianano ni nginya tumenye muhianano niki, tondu nyamu ino iretwo Babylon. Na Babylon niki yekire Babylon ya tene. Danieli 3 muhari wa mbere thiini wa Danieli 2 tondu gucokera ni thomete ri ni hari kiroto muthamaki Nebukadnezar arotire ni undu wa gwiciria uthamaki wake wagirire gwathana tene na tene. Na hindi ya muthamaki Nebukadnezar arotire kiroto kiu ri murata wa Mwathani ri arota kiroto kiu na ni ukiuwi kiroto kiu kiari kimuhianano munene muno wa nyamu inya wa cuma inya, akirwo ucio uthamaki wake no kiongotu kuu kugiti gwake na kirakara muno o kiraona gutuika ni atuire Danieli ngai akimwita Belteshazzar ngai
akicoka akimuhe giti kia iguru muno ni acokiria giciria ni ati aingika uthamaki wakwa ture na tene no hoirwo ni andu othe athi ino koguo agithondeka muhianano na muhianano uria Nebukadneza athondekire wari muhianano watarie u thikiriria Danieli ni 3 mweri wa mbere irauga atiriri tondu muhianano ucio niguo uthondeketwo na ni ukurugamio na ni ugwikirwo mihu atiriri muthamaki ucio ti Nebukadnezaru ni aubithirie muhianano wa dhahabu naguo uraihu waguo wari mikono 6 na kwarama kwaguo kwari mikono 6 na akiuhandithia weru wa ndura oko bururi wa Babyloni nake muthamaki ucio Nebukadnezaru agitumana akiunganithia anene na nyabara na barothi na arathi a mohoro ari anene na ikaria a metho na athuri akiama giake na mawakiri ona athani a mabururi make mothe naguo mathie makarugurie muhianano ucio. That is what we call launching. Naguo makaraunchi muhianano ucio wahandithitio ni muthamaki ti Nebukadnezaru na wikinya atiriri anene acio othe ona makarau makiungana hamwe na nyabara. Makarau ni generals of war, commanders generals ni metagwo makarau ni njui gikuyu giki ni kiritu na nyabara na mabarothi, those are governors and also the lawmakers and the MPs and all the chiefs and the provincial district officers and everybody who had an authority. All what you see today was there in Babylon. Na atiriri arathi a mohoro, those are also the professors and philosophers aria anene aikaria methitho. These are the treasuries and all those. Na athuri a kiama na mawakiri, athuri a kiama ni cabinet ministers ona athani a mabururi macio mothe nao magithie giathi-ini kiu gia kuruguria mihianano ucio wahandithitio na watho wa muthamaki ti Nebukadneza. Do not forget the date na watho wa muthamaki ti Nebukadneza. It is a law. It's not something that is just happening out of bruise. It's a law. Tiriri wahandithio ri akiugiria u hey nake mundu uria wari muhuhicoro. I want you to listen very good. Well, nake mundu uria wari muhuhicoro nira kiuga atiri taigua yuria wathanitwo inyue andu a nduka ciothe na ndurire ciothe na miario yothe riria mukaigua mugambo wa karumbeta na mutoriro kinanda kia kinene kia mugeto ona kiananda kia kenubi na macoro na inanda cia mithemba yothe ri mukeguithia thi muhoe muhianano wa dhahabu uhandithitio ni muthamaki ti Nebukadnezaru. Haya murata wakwa muhianano no wahandithirio na ni kwahurirwo karumbeta na ni rwimbo ni rwainirwo na ni kwaugiriirio o riri rwimbo rwa cama andu makainamirira muhianano tondu uguo niguo watho wari rwimbo rwa cama muhianano kainamirirwo uguo niguo watho wari no riri muhianano uyu ri I would like you to see number 1 itana tehinda inene muno muhianano uyu base yaguo wari mikono 6 na kuraiha kwaguo 66. Tajira ka ni we na beo ni igua namba itagwo 666 wari perfect namba ya mundu 666. Shana go muhianano wa Nebukadneza niki wari wohoithio niki nigitho thamaki wa Nebukadneza uture nio sebo yake ya hinya wo thamaki wake uguo ri nie ndire kiongo giki ona ndire githuri kia fedha ona ndire johero ya gichango ona ndire maguru mashuma na ciara cia cuma na tiri na riumba nie ndi thahabu theri uthamaki wakwa ugutura tene na tene na nigetha mumenyeri ni rwimbo mukuina na mwarikia kuina rwimbo ri muinamirire muhoe ni handu hangi harekwo muhianano urahoithio andu na njira iyo uguo uretwo Babyloni kuguririo 13 muhari wa mbere nginya wa keri na wa gatatu ni urahoywo muhianano amuhianano urerwo atiriri undu urahoywo atine gicoka akirugama muthanga-ini wa iria inene muhianano ni urahoywo na tondu muhianano urahoywo ri
Mũndũ gwĩtwo rĩa rũgamĩte mũhiana iria-inĩ rĩrĩa inene rĩ, nyamũ ĩno rĩ, ĩkĩheo gĩtĩ kĩayo nĩ ndamathia rĩ, ona ĩkĩheo hinya wayo rĩ, wa gwathana rĩ, atĩrĩrĩ mũrata wakwa, nĩkĩ kĩroneka thĩinĩ wa mũhianano ũcio, tondũ nĩho ndĩrenda gũka. Reke tũthome nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtarĩria na njĩra nguhĩ mũno. Kũguũrĩrio 13 mũhari wa mbere nginya wa kerĩ na wa gatatũ, na nĩgetha rĩrĩ tuone nĩkĩ kĩroka mũhianano ũyũ nĩ atĩa, na nĩ atĩa mũhianano ũyũ ũrarehwo ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ. Ũthamaki wa Babylon rĩ warĩ replica ya ũthamaki ũrĩkũ? Ndũmĩrĩri ya araika atatũ, mũraika wa kerĩ arauga nĩ igũu itũũra rĩrĩa inene Babylon. Mũraika wa gatatũ akauga, mũgambo akanĩrĩra akauga atĩrĩrĩ, mũraika wa gatatũ, Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 8, agĩcoka akiuga, agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩrĩ, nĩ igũu Babylon itũũra rĩrĩa inene, nĩ igũu o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. The Babylon the Great has fallen. The Babylon the Great, ĩyo nĩ igũu itũũra rĩrĩa inene. Babylon ĩno rĩ, Babylon ya kĩroho ĩkĩhiananio na Babylon ĩrĩa yarĩ kuo, ĩrĩa yathondekithĩtie mũhianano nĩgetha ĩhoyo. Nĩkĩo ndĩrakwĩrire Babylon ĩno ĩrathondeka mũhianano wayo, ti mũhianano tũrona na maitho, nĩ mũhianano ũroneka na meciria, na nĩkĩo andũ marekĩrwo ruoro guoko thithi, ti kĩndũ ũkuona, nĩ kĩndũ kĩ thĩinĩ wa meciria. You got to know, na haha nĩho harendwo hena ũgĩ, tondũ rĩrĩ ũrerwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13 mũhari wake wa 15 17. Coka ngĩona nyamũ ĩngĩ kiuma thĩ, nayo yarĩ na hĩa igĩrĩ ta cia gatũrũme, na kwaria yaragia ta ndamathia. Ĩyo nayo ĩgathanaga na wathani wothe wa nyamũ ĩyo ya mbere ĩrĩho, na nĩ ĩtũmaga thĩ na arĩa matũire kuo mamĩinamagĩrĩre, mahoyage nyamũ ĩyo ya mbere, o ĩyo yahonete iringo rĩayo rĩa kĩũragwo, na ĩna ciama nene ĩringaga gwata gũtũma kiume igũrũ ũgĩũkaga gũkũ thĩ mũkĩonaga, andũ makĩonaga, na nĩ hĩtithagia arĩa matũire gũkũ thĩ nĩ ũndũ wa ciama icio yetĩkĩririo ĩringage harĩ nyamũ ĩyo ĩkeraga arĩa matũire gũkũ thĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũthondekerei nyamũ ĩno mũhianano. Ĩyo yarĩ na iringo rĩa rũhiũ na ĩkĩhona. Ningĩ ĩgĩtĩkĩrio ĩwĩkĩre mĩhũmũ mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo, nĩguo mũhianano ũcio wa nyamũ waragie na ũtũmage arĩa othe mangĩrega kũmĩinamĩrĩra mũhianano ũcio wa nyamũ moragwo. Na nĩ ĩtũmaga andũ othe arĩa nyinyi na arĩa nene, arĩa atongu na arĩa athĩni, eathi na ngombo mekĩrwo ruoro guoko kwa ũrĩo, ona kana namba ya rĩtwa kana thithi. Ningĩ mũndũ ona ũrĩkũ ndakahote kũgũra kĩndũ kana kwendia kĩndũ tiga ũrĩa wĩna ruoro rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo na namba ya rĩtwa rĩake. Naho haha rĩ hena ũgĩ, ũrĩa wĩna ũmenyi nĩ akĩgere namba ya nyamũ ĩyo, amu nĩ namba ya mũndũ. Namba ĩno ti namba ya kompyuta, ti namba ya ngari, ti namba ũkuona yandĩkĩtwo handũ, nĩ namba ya rĩtwa rĩa mũndũ. Nĩ mũndũ, is a man's number. Na nĩkĩo wona Nebukadneza nĩ athondeka mũhianano awĩkĩra mũhianano ũcio mũrata wakwa rĩ, aũthondeka warũgama 6 base 666 base square na igũrũ kũraiha 66. That is perfect human number, namba 666. Namba ĩno you got to understand, namba ĩno noguo mũcara ũrĩa waheagwo King Solomon, tondũ King Solomon ndarĩ mũcara abataraga, he was a multi-trillionaire. No nĩgetha erwo arĩ mũkinyanĩru rĩ, ũkerwo mũcara wa Solomon warĩ icunjĩ cia fedha 666 mwaka. In other words, he was perfectly rich. He didn't need anything a human need. He was perfect human. Tondũ kĩ namba mũgwanja nĩ ya Ngai, maũndũ ma Ngai mathiaga 777, na nĩkĩo ũrona twĩna mbara na mũthenya wa mũgwanja na mũthenya wa mbere wa kiumia.
igirire hau nigetha athukie perfection ya Ngai na ekire yake ya gatandatu a minus. If you look at the whole thing is certain minuses agoka 6 nikiaroka Sunday, otherwise ningoka hau nigetha tumenye namba ino 666 niguo wero muhianano wa Nebukadneza wathondeketwo na no wero atiriri roro ruria tugwikirwo ri ni namba ya ritwa riake 666 ndugeikare hakuira ni muthikiriria wakwa ndugeikare hau na nigetha ngutaririe gitumi kia muhianano uyu wa green turahoithio. Ndirakwirire maundu matatu maria megwikika. Mbere ni muhianano uyu wa ino ni image ya nyamu iria uthamaki wa nyamu iria gukuonia nayo muhianano uyu wa green ukuhuthika uri wo ukurugamio tondu niguo thi na thi niyo iri na thina our common home to ni guthire rathira na koguo ni gugwikwo maundu maria mothe megwikwo nigetha tuhonokie muhianano uyu wa thi. Tiri murata wakwa aino mothe ndenda tunyitanire wendo-ini wa Ngai tuthie moja kwa moja turoria atiriri niki giatuma muhianano uyu wikirwo na niki ni nyamu ino iriku yerwo ina heigire ta cia gaturume na niki giratuma ekirithie muhianano na nyamu ya mbere ri ni twamimenya tukumimenya nyamu ino ri ni iriku. Number 1 we got to understand ni nyamu iriku ino uguo leke twabe tumenye nyamu yo niriku niyo twathoma thini wa nyamu iria ciothe tuthomete nyamu inyari ciothe maki uria mari hori na nyamu ino engi gukuonia yotha maki uyu irathondekerwo ni ino ri nyamu ino ti mundu ungi ni bururi uyu nyendete muno witu tondu ndi wakuo na bururi uyu ri niguo urihiananitio na nyamu ino niki tondu bururi uyu niguo woire sibo ya mbogo na mbogo cia gukuire hia nini ta turume ti ta mbogo cia Africa ire hia nene muno na hia ici ri urerwo atiriri niki hia ici igire irugamiriire mahinya meri maria marugamitie bururi uyu muthaka taki tondu bururi uyu rugamitio ni wiyathi wa religious liberty and also kindu twetaga civil liberty. In other words, riria katiba ka bururi uyu gakirwo no tugathome gakuga atiriri ni gwagire na amendment athuri acia bata magiikara thi the drafters of this nation constitution makiuga tutikwenda thina uria tuire Europe whereby kanitha iraga thirikari uria gwika because for many years for 1260 years it was the sole purpose of the church to govern the government na koguo twari na nyamu cietagwo pope states. Pope niwe wathaga kenjari huthire ruga huthu pope niwe wathaga Europe of which niyo yuguona nigwa gukwira niwe wathaga Europe na thamaki ya Europe niwe wakunuraga uguo no wari munene niwe na riria ya morire Puritans magiuka guku makiona bururi mweru bururi utari mundu na nikio nyamu ino ina heigire irauma thi nyumu ndirauma iria-ini iria rirugamireire andu aingi makiuga tutigwathwo ni kanitha wiyathe na ithwe twiyathe. Atiriri murata wakwa ugwati uria munene muno twinaguo ri ni ati kanitha ni iraugire ni gwatha thirikari ya America na riu ri gatiba ka America no kagarurirwo na no kathurirwo muthamaki wina urume ukuhota gukagarura nema America ri no uge ati ndere simbo ya ndere simbo ya mbogo uguo iyo niyo simbo ya iria muthenya uria simbo ya mbere iria America mambire kuoya ina years kota ya mbere ungirora yari bizo ne dumeshi ya guku ne mbogo cia guku and that was the American sable itana adapt goru you know our sable riu ne eagle but before we took eagle our sable was the buffalo. Why? Because it was the buffalo that we met in this country. My grandmoka nyamuiria makorie nyingi muno ne mbogo anakio kwari na buffalo soja na nina maundu maige na mbogo igethejwo na andu makiambiriria gwekera nguchi bogo niyo yari. I think you gonna check na mothe tuturagia sebo yo but that is sebo it's in the archive na niyo yari sebo ya America ikiambia gwakwo na kwoguo ri Rwama ni atiriri America ito yobitwo na ruri ruu
Niria America igwitikira atia gwakira nyamu muhianano. How will America ni nginya repudiate katiba kayo nigetha yo itikire gwathwo ni mundu tu mundu ucio ri ti gwathwo itikire go support thirikari ya papase na koguo wira uria ukoretwo ukirutwo munene muno miaka magana meri ri ni gwitikiria America itikire gwathwo kunyitana na dini ni tondu yanyitana na dini ri tiri na nganja na nikio muthuri uri ha I don't know kana ni magujitekeria guthaka vindi eno ti yakwa na I'm not doing it for any gain or any financial purpose. It's just for the teaching purposes na kuonania wega na nindira guthakire but I would like us to listen to it for another few minutes maundu manini muno uigue America uria iranyitana na dini tondu ndenda gukwira atiriri America ni irikitie kunyitana na dini na riria America irikitie kunyitana ri hatiri undu ungi egwika tiga heya now all what I would like you to know na omenyane atiriri powerfully by God. Did you catch President Trump the other day acknowledging Jesus Christ by name? Did you see him pointing up to heaven and saying we need help from God, not only from science in dealing with coronavirus? Most of the media totally ignored it, but LifeSite covered it. It was only one of the examples where you can see that President Trump is fulfilling that prophecy made about him in the 1980s by that Catholic holy man about being used powerfully by God. He is truly leading America back to God. And this show will show you many, many examples of how he's been doing that. Stay tuned. Let's begin as we always do at the sign of the cross. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Just this past Sunday at Mass, we heard the reading from Isaiah about how God chose King Cyrus to free the chosen people from Babylon. Even though Cyrus was not a believer, he was chosen by God to carry out his will. That's the Lord's will. The Lord took the king by the hand, we heard in the reading. How very similar is that to that prophecy of the Catholic holy man Tom Zimmer we heard about from the 1980s, who was told that God had his hand on Donald Trump and would use him as his instrument. And we've truly seen miraculous things happen with Trump. A man who literally no one could have believed would do anything remotely close to leading America back to God. And yet, look at what he's done. Just last week, Trump pointed to heaven, acknowledging God as the boss from where comes our help. He acknowledged Christ by name and his greatness. You still need help from the boss. You need help from the boss. Somebody said to me the other day, "You're the most famous person in the world by far." I said, "No, I'm not. No, I'm not." They said, "Yes, you are." I said, "No." They said, "Who's more famous?" I said, "Jesus Christ." And boy, what an effect it had. Just watch this reaction. Well, he blew my mind last night, and I was weeping like a baby when he said, Jesus Christ is the boss. Is the boss. And just before that, he lambasted those who were bashing the Catholic faith of Supreme Court nominee Amy Coney Barrett, saying that he would stand with her and defend her faith. Watch. But seriously, they're going after her Catholicism. I will stand with her, fight with her, and we will make sure that these attacks stop, because it's unprecedented. They're basically fighting a major religion in our country. This is incredible. Fighting any religion, fighting
Catholicism is just incredible that they can be doing it. Earlier this month, he spoke of protecting the Catholic Church specifically, praising the Catholic faith. Now more than ever, our nation needs a nä thank you muno muthikiriria wakwa nä ingä gwä kä rä ra å thake no ngwenda gå kuonia atä rä rä må thamaki å rä a twä nake rä nä oä Amerika kanitha itiretä gä rio kå ka mahoya thukuru no nä atä a gå rakinyä re Amerika ä rakorwo rä u nä we ĩratetera kanitha. Of course må thamaki witå å rä a twä nake gå kå å rä a tå rathura å rathurwo tondå nä guo kå tuä gä te ti wa Catholic but araugire nä agå tetera Catholic na arä a mamä hå raga maragia nä mekuona na nä kä tondå nä ma å thamaki å nä guo å gwä kä ra rå ri nä guo gwä kä ra mä hå må hinya mä hå må nä kä gä kä gä gwakwo nä kä gä akaga thä-inä kä aragia thä-inä wa thirikari mä hå må ä no nä kuga atä a å må thenya wa må thä ndirakwä rire nä tå kwaria nä getha ngwä re mä hå må nä kuga atä a na nä getha tå thiä na mbere na gå taå kwo na kå menya må no makä ria what do we say hĩndĩ tå rauga mä hå må nä kwaria rä nä atä a tå rauga tondå that is the issue and we need to know na nä getha rä rä tå hote gå taå kwo ona kå menya nä atä a Ngai witå arenda tå taå kwo må thenya wa må thä nä å ndå wa wega wake ta thikä rä ria å igue nä tondå nä ngwenda tå menye biå tå menye nä kä kä rathi na mbere nä kä kä rathi na mbere na ndeto ä rä a twä nayo na nä getha wakwa thikiriria na uhoye Ngai witå athie na mbere na gå kuonia nä ndärenda ndikae kwaria itarä na nä thank you muno itarä na audio nä getha nyite å ndå å yå no å nyite wega rä o må thä ndä raria kahora nä nginya kanitha cia Protestant cia Amerika ciambe ciätä kä re atä itia protestire rä ngä na ciätä kä re atä rä rä nĩcio nĩyo video ĩno ndĩrenda gũkuonia haha ciĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩcio ciahĩtirie ti kanitha wa Catholic. In other words, Protestantism, Lutherans and all the Protestant world metĩkĩre nĩo mahĩtirie kanitha wa Catholic ndwarĩ na mahĩtia na koguo macoke mũciĩ. What am I talking? Ndĩraria ũhoro wa ecumenical body ĩno ĩracokanĩrĩire na ĩranyitana mũhunjia nĩ ũratwĩra ndeto itarĩ cia ma nĩguo kanitha nĩ ĩracokanĩrĩire na ĩranyitana na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ na reke twambe tũigue. The protest is over. The protest is over. This was brought about by Spirit-filled Pope and Spirit-filled
Lutherans that got together in the Holy Ghost. Now, take a good look at that picture. The night before, we had a dinner together before we met with Pope Francis the next day. That many evangelicals in one room. Folks, you don't get it. I believe that the Catholic Church and the Christian Church, we're going to come together right now. Father, I thank you in the name of Jesus, God, for a mighty baptism on the Catholic Church, God. Jesus' name. I thank you for a massive baptism on the Catholic Church. I thank you for the fire of heaven in Jesus' name. God, I thank you in Jesus' name. Jesus' name. Jesus' name. We have far more in common than what divides us. When you talk about Pentecostals, charismatics, evangelicals, fundamentalists, Catholics, Methodist, Baptist, Presbyterian, on and on and on. Well, they would all say, we believe in the Trinity, we believe in the Bible, we believe in the resurrection, we believe salvation is through Jesus Christ. These are the big issues. Sometimes Protestants think that Catholics worship Mary like she's another God, but that's not exactly Catholic doctrine. There's the understanding, and people say, well, what are the saints all about? Why are you praying to the saints? And when you understand what they mean by what they're saying, there's a whole lot more commonality. But the most important thing is, if you Murata wakwa ndiä kana nä waigua å rä a twerwo ndiä kana nä waigua ndamba kå rå gamia video makusundi nä getha rä rä werwo Protestant is over. That was some years back. Na Kenneth Copeland akwä ra atä rä rä twone na akwä ra maå ndå marä a mothe metä kä tie nä mo maiguithanä tie na Catholic ä kå hoya Maria ä kå hoya maä matheru ä kå hoya atheru akuo ä kå hoya kä atikä rä na å ndå må rata wakwa. The truth of the matter nä atä rä rä nä atä what do I want to say å horo wa nä atä rä rä må thikä rä ria wakwa tondå nä maranyitanire Protestant othe nä marathire na marauga maiguithanä irio batithio na wä tä kio rä ĩna lyrics ĩkũhoya Maria tondũ maraugire matihoya Maria na mauga nĩ marataũkĩirwo mĩaka 500 biũ marauga yarĩ ya nduma ya kũra morĩte nĩ maracokire ngũkwĩra gĩtũmi tathikĩrĩria ũigue. Jesus, we're on the same team. The unity that I think we would see realistically is not a structural unity, but a unity of mission. Every year an ecumenical meeting is held with the Pope, called the Conference of Secretaries of Christian World Communion, and the list of participants is staggering. The Anglican Church, World Baptist Alliance, the Orthodox Church, Seventh-day Adventist Church, yes, the Seventh-day Adventist Church, the World Lutheran Church, the Mennonite World Conference, the Moravian Church Worldwide, Pentecostals, the Salvation Army, the Quakers, the World Churches of Christ, the World Evangelical Alliance, the World Methodist Church, and the World Council of Churches. These are all coming together to promote unity with Babylon.
Brothers. Murata wakwa ndingihota guthie na hold my peace. Ndarora group iyo na ngamenya ona mutongoria umwe munene wa kanitha witu tondu atibata kwa ndamuona ikaire hau gwitwo Ginom Diop. Uhoro wa mane atiriri ni ati bare no nene muthikiriria wakwa na nituri ere na tukerwo na tukamenyithia atiriri na tukamenyithio viu atiriri atukona. We should know that. Nitumenye ukamenya uguo riria tukona. I had to double check kana nena mugambo tondu mugambo ni rathie kora na nikio na ngeko nigetha make sure ndena mugambo ndikae kwarite na mugambo. Uhoro wa mane atiri nitiri viu ati Protestant yarikia kunyitana ri niguo force America tondu America ni Protestant force muthamaki wa America na nikio twina mwiri uretwo Pontus kana president of United States Shield aria magitagira muthamaki witu na ni atongoria ciothe wona mari Vatican icio marauga ati tukucio mbere ya mucemanio mari redina na Pope marikia kuria na Pope Francis makiroka makinyitanira todi na marire wina manio ni marire giathi hamwe makiria sakramenti na magitikira na wagikena muno ucio atikiriria muthikiriria wakwa audio ikara muno tiga guthomere dinamenya mugambo ureire ha tiri marata wakwa kenjokera ringi mugambo ni urire ndakwira atiriri nguguthomera ciugo cie thiini wa ibuku riri ritagwo Great Bara Nene kana Great Controversy page ya 445 paragraph ya mbere. Ibuku riri ni edition ya 1888 rina miaka igana ya 20 kuma riandikwo uyu na twerirwo atiriri riria tukona makanitha ma Protestant ma America maiguithaniria point cia urutani doctrines iria makoragwo manyitanite nacio together grace faith baptism maiguithanie na Catholic tondu before Catholic was work and work iraugire ni yetekira faith and work. But what about worship of Mary? What about other worship of relics? What about the doctrine of the dead and Sabbath? Tondu icio nicio major iria Ngai arauga nao nicio manyitanire makarega. Wakirwo when the reading churches of United States uniting upon such a point of doctrine as held by them in common shall influence the state to enforce their decree and to sustain their institution, then Protestant America will have formed an image of the Roman hierarchy, and the infliction of severe penalties upon dissenters will inevitably result. In other words, ndirakwira atiri muthikiriria wakwa gutire kigiria kugiria andu moho watho ni ugwikirwo ni undu wa climate change na watho uyu ukuhitukio uri wa Jumapili. Pope has said openly they know ibuku ria Laudato Si na they know ibuku ria arandikire maretwo marwa the Pope encyclical Fratelli Tutti ni ginya kuhurukwo kia hinya ni undu wa thi ti undu wa mundu. But let me tell you, the Bible says he's doing this in battle with God. America ne maiguithaniria eni ndwagwikirira video werwo atiriri ne maiguithania na mauga atiriri tatiri na nganja nitwarige kumenya tutiko tumenanite tutiganire tunyiguanite muno na marari agiathi murata wa mwathani netihinda ria kurugama na kanitha wanyu netihinda ria kurugama na kanitha wakwa ne hinda ndugame nyiki maine ya Ngai urugame ore wiki maine ya Ngai ndakwira even the Seventh Day Adventist aria ndi wayo headquarter na mathiete kuo
tahe kohenia niki ithe dio na geno mediope bijeni okukuonagia is the secretary general wa general conference they know our department here Regis Liberty niki areka kou what liberty is given etaheanite negative ka America. This country has the best constitution in the world that has guaranteed my liberty of to say what I am saying without fear of favor. But now the law is coming that will prevent me from saying what I'm saying. And in the name of terrorism, in the name of brotherhood, in the name of peaceful coexistence. Arauga hata ya mwara wa ithe witu the same year. Thĩinĩ wa ibuku rĩgwĩtwo Great Controversy. Page ni 500 ma 20 arauga atiriri, and I would like to read this book tondu na ibuku rĩega na ibuku ngwenda ũnyite. I read it from my computer. What do I want to say? The Iron Mist Church, the Romist Church, now present its fair front to the world, covering the apologies, her record of horrible cruelty. She has clothed herself in the garment, with the Christ-like garment, but she is unchanged. But every principle of popery that existed in past ages exists today. The doctrine of devised in the darkest ages are still held. Let none deceive themselves. Niki gia tuma andu aya meciria atiriri Pope ni aragarurukire. Niki, what have made them think Pope have changed? Papacy cannot change. Ni nyamo ehiana Ngai. Why is it depicted imagery ya Ngai? Tondu Ngai Jeremia 23 rauga atiriri Ngai no ihote gucenjia maroro mayo o ta uria Ngai tangicenjia kana mundu muiru acenjia ngothi ino yake ri tondu ndingicenjia ri ona waciara na muthungu guciara njiru ona muthungu ahikia mundu muiru kana mundu muiru ahikia muthungu maciara njiru because we have the genuine color. Ohoro wa mane atiriri oguo no taguo inyue mumenyete gwika uru mutagitiga. Catholic can never change. It doesn't change her. Nikoro na twina department iretwo Remnant Catholic irageria kwira Catholic tigai kumagia no Pope areka. Pope ni ararehe kiria yothe ararehe Vatican. Don't worry, ithuĩ twi Catholic tuikare tukiuga ruthario rwito tukihoyaga ni tuwe Ngai ni ari mweheria. But we are the Catholics and Catholic cannot change. Nema oguo niguo catechist irauga Catholic cannot change. Ecumenical may same Pope na ni arehete nigetha what Pope is trying to do go imbolire arageria kurehe andu othe rungu rwake ti Catholic echenjie. Catholic can change. Murerirwo muthuri atumia pastors Catholic aramwira wazi there will be never a woman priesthood in Roman Catholic. Told that can never change. Aruma rauga ne kuhikanio arauga inyue murememora kuhikia ria ngi nigetha manyitani arauga etekerio imuheo marwa no muhea de kugurana because it's Roman Catholicism. Roman Catholicism priests are not married. They are supposed to be eunuchs. Magire ko mari hakure to mati hakuru thiko ici ne ko cenjetie ri atena ne ko hakuru mahakuru dini ya Mithraism na kuria kungi na bari. We know that. Aligo turarirwo na muhunjia wao gwitwo Tony Methra atwira ni kanitha icio no mukuhakorwo na sister wakoragwo akiaria horo wa maundu macio. Riu ri Catholic cannot change. Atire murata wakwa twirwo atiriri and I want kwendo uthikiririe wega muno mwendo-ini wa mwathani atiriri the popery that Protestants are now ready to honor in the same that ruled the world in the days of Reformation, when men of God stood up at the peril of their lives to expose her iniquity. She possesses the same pride. How many God's people, how many God's saints were massacred? Borromeo massacre, the Huguenots. Who name them? Name them. The history, anyone with competent knowledge of history will tell you this, that the Roman Catholic has killed more blood than the heathen Rome. Heathen Rome, but Roman Catholic have killed people who are righteous, who have done nothing more but to claim to read the Bible. I didn't say it. Pope have been confessing
John Paul ara confess oyo giora retired ara confess oyo ara confess ara confess ra idiramu all the crusaders you know akade muherugano mweru atiriri demwiri atiriri niki kiugira tuma ne divei yeri kwinu anyuitheti andu number 1 divei ya mundu akwenda kuaga enyuitheti othe othe ni Catholic na nikio mari mahedi mothe mandu aku no mahedi mandu aku kuria maumire hindi ya crusaders matuko-ini ma 10th century riria Pope Great onganiria rome magithi kurwa Jerusalem they had nothing to bring home na ni maruire so they picked in dead bones magithi makiumera ici ne cia theru na kugu ikendio besha nyingi muno and that's how the temperors the Knight Templars became overwhelmingly rich na nio maudite uthamaki becha ciothe cia thi nikio maratwira thi ni kuhara because they have the money na magi nio maambiriirie banking system nio maambiriirie checkbook system to mathire magiakaga depot kuria marathi temperance magoka riu ugithie andu magithie pilgrimage kuma Roma Europe mathie pilgrimage Jerusalem to ugo merirwo mathie magathie na mbeca ciao magitagira temperance aigeo makuagira njira ndrugendo rwaihu muno rwa mairo ngirigiri na heho naki utongocio wothe warigirie na Knight Templars temperance yo maivovire gutwika Freemasons Knight Templars Jesuits shoni horowama they know that history tells us nini ndira ukakana history na do Roman Catholic change no it is the same na endelea Pope omwe augire ne akumanina ri makimunina ignite French Revolution na ignite makimuikia jera kuma hendio makiambia guthura Pope uria marenda so the Pope has to be under their rule tiriri murata wako do you think Roman Catholic has changed? Uria arakwira theine wa urutani wa Roman Catholic twerwo ati ni maiguithanirie doctrine iriku turerwo through the two great ills two great mahitia meri maria manene andu mahitithagio shaitani arehete guku thi na nikio turaria tukaria the image of the beast it's Sunday nothing else niki ni meri tu bere immortality of the soul na Sunday sacredness. Satan will bring the people under his deception. While the former lay the foundation of spiritualism. What is spiritualism? Spiritualism is when Satan is able to communicate with the people through mediums of the dead people. Riria shaitani hota kwaria na andu na rige cia manonanie Maria yera-ini nonanie andu aria nyuma akuire akeonania uguo ri ni ahota kunyita hakiri cia andu na ni akugarura thi ngima na ni aranyitithanirie ni kioraigwa makiuga twathie ku Vatican kwageire spirit is a ho angai Pope ari na roho angai na Lutherans makenina Protestantism that is what wero tiriri murata wakwa muthuri cio waria ni muthuri wa gitio muno auga it's over two prominent Protestant these are not even Protestant evangelicals the prominent one makwira atiriri the protest is over niki kiri offer nikuhoya kuo nikuga mundu akua ni oe mundu akua nginya mwathani aoga do you know why it's an issue tathikiria uigue the Protestant of United States will be foremost in stressing their hearts across the gap to grasp the heart of spiritualism. They will reach over the eye base to grab the hand with the Roman power and under those three influence of this threefold union maroho matatu maria maciura marauma kanwa-ini ka nyamu kadamathia na kamo rathi wa maheni maciore bururi wa America ukurumirira o ikinya ria Roma kurangiriria gativa ka guothi na wambie kunyarira andu atiriri murata wa Ngai hinda ria gwati munene muno we are not sure what will happen next. I am not sure. I don't want to comment on anything. All what I know is the image of the beast have already been set. Etigetie muhomo tu negwikirwo ni muthamaki uria guthurwo ri idio ni uriku ni agwikira mihomo ni athondekete igoti riria inene rikaiganira namba ni yake senate ni yake bunge rigake so na bunge 3/4 ni Roman Catholic manasema mwathani bunge 3/4 of the bunge is Roman Catholic. Tahura bisha kwena heho marata wako ona riu bete uguo kwena heho 3/4
murata wa mwathani Ngai witũ agũteithie ngwirire ũhoro ũyũ rĩ okoe mũhinge rĩ ũhingĩirwo o arĩa mekũra no arĩa Ngai ahete ũtheri rĩ nĩ mekuona ũhoro wa mane atĩrĩ ndungata ya Ngai nĩ atĩ mũhianano nĩ mũhande climate change na nĩ mũhianano ũrũgamĩtio na ciana citũ nĩ irathomithio gĩthomo kĩerũ atumia nĩ marĩkĩtie gũthomithio na makaingĩra mwena wao nĩkĩo mambire kwambire kũrehwo nyamũ ĩtagwo equalization atumia na athuri makĩiganania ciana ikĩnena na ciana rĩu nĩcio irendwo ciarie atĩrĩrĩ mũrata wakwa we are living on a very very terrible time atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma thĩna ũke mũhianano ũyũ wa namba 666 rĩ nĩkĩ nĩ rĩrĩ kũgũrĩrwo 13 mwari wa mbere ĩrauga atĩrĩ nĩgetha ũmenye atĩ ndĩrenda kũnyitana nĩgetha tũke tũrĩkĩtie mũrata wakwa tukũ ũmũthĩ Ngai wa muoyo akũhingũre maitho Ngai wa muoyo atũme wone ũrerwo atĩrĩrĩ and I stood upon the sand of the sea and I saw a beast rise out of the sea having 7 heads and 10 horns and upon his horns 10 crowns. Tiga uigwe tiga ngũthomera uigwe ngĩona nyamũ ĩkiuma iria nyamũ ĩno rĩ ĩrauma iria-inĩ nĩkĩ gũtirĩ na rũhuho rũrĩa raumaga nyamũ-inĩ inya cia Danieli tondũ thamaki ũyũ wa Roma ũkĩoya ndini mwaka wa 538 tondũ nĩguo woire biũ ndini wegi kuma 321 nĩ gũtukana ndini na thirikari mwaka wa 508 makĩũraga thirikari ĩrĩa yagiragia Rome ĩikare wega papa ĩikare wega Constantine ndũrũ agĩkorwo nĩ athama ũthamaki wa Rome ũkiuma thĩinĩ wa Rome ũgĩthi Constantinople na Rome ĩgĩtigwo ĩrĩ empty nĩkĩ gwekĩkire mũthamaki wa Bishop ũrĩa mwarĩ mũnene wa ndini agĩikarĩra gĩtĩ gĩa thirikari actually wabici cia thirikari rĩ nĩcio acokire agĩikarĩra gĩtĩ Bible ĩrauga atĩa aikarĩra gĩtĩ rĩ aheirwo gĩtĩ kĩu nĩ ndamathia and the beast which I saw was like unto the leopard, and his feet were the feet of the bear, and his mouth the mouth of a lion, and the dragon gave him power. And what? And the dragon gave him his power and his seat and great authority. I wish ndena time ya gũthomera ibuku rĩa history ũiguo rĩa translation yathire wega Caesar aumire Roma agĩthamĩra Constantinople wabici icio nĩcio Pope Bishop ndetagwo Pope by then he was a Bishop of Rome acokire agũkĩambĩrĩria persecution mũndũ ũkũmũvinga agĩikarĩra gĩtĩ rwĩmbo rũkĩinwo andũ nĩ marekererio kanitha mabatithio na maigĩrĩrwo moko ona kũhonoka marekererio matikarekererio merire tondũ mũcemanio wa shaitani na andũ ake nĩ wacemanirie mũciĩ mũnene meciria ũrĩa mekũnitha kanitha magĩtua maatho makĩhĩtũkia atĩrĩ mũrata wakwa nyamũ ĩno ũrona haha rĩ ĩna mwĩrĩ wa ngarĩ in other words ĩna craftiness na ũgĩ na mũtugo wa ngarĩ nĩ ũthamaki wa Babylon ũgĩ ũrĩa ĩrathĩra nĩ ũthamaki wa Greek philosophy nĩwe ĩrathana nayo na nĩkĩo ĩhũthagĩra language gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ ĩhũthagĩra Latin. Why do church, the greatest church in the world, use a language to perform its mass that nobody else known? No. Ndũĩ twaragĩrio thiomi barabara tũkauga atĩ icio nĩcio thiomi tiga ici ciaragio nĩ arĩa angĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũrũthi nĩkĩ nĩ Babylon ĩraria nayo mĩtwe nĩ athamaki mũgwanja nĩ irĩma mũgwanja iria mũtumia waikarĩire ũthamaki ũyũ nĩ ũthamaki wa ndini icio nĩ athamaki 10 arĩa maumire ũthamaki-inĩ wa Roma ahetwo ũthamaki gĩtĩ kĩu nĩ ndamathia nene mũno ndune ndamathia ĩno nĩwe ĩrenda kũrĩa mũtumia harĩa agĩciara nĩyo ĩrathamaka no ũthamaki wa Roma ndune na Romans mehumbaga nguo ndune thigari cia Rome ciehumbaga ngũbia ĩna kĩreke ĩna kĩthũkũ gĩtune
thigari cia Roma ciekagira ruhiu ciathiana ruhiu na kigera rwa kigera. That was the dragon. Ikihe nyamu ino gite kiayo na nyamu ino ni aringitwo iringa ni Napoleon. Oguo turari uhoro wa thamaki wa papacy thutha wa kuringwo iringa ni Napoleon 1798. Na kuma 1928 ria agurire Vatican akigia na mucii akigia na bururi agituika muthamaki riu ti bishop. He is a bishop and a king, and this is true. He is a king of his country, with the smallest country in the world, 180 acres, not all wiki, with the largest followers of community believers, over 1.2 billion professed. But now it's not 1.2, it's the whole world. Tuania terere kurare na mucemanio wa everybody, muithiramu, muhede, everyone. Aramera terere. I don't care what you believe. All what I care is tunyitane tuthondeke thi to tutire na thenge ne mama tire na thenge tire murata wa mwathani ngai wa moyo aro tuthina mbere na gutuguriria tugithi kurikia hwaini wa muthiri wenda ukwira atiriri namba 666 ni gwikanirwo na namba iyo niki namba iyo ni authority ya Roman Catholic. What is the authority? The authority ni hinya uria uhuthikaga go hinya uria uhuthikaga kana kirore kiria kihuthikaga ni kirore kiriku kihuthikaga kia Roman Catholic. Itungiuria ibuku ria katige thimu ringitwira atia egutwira atiriri niguo ndira turithome oyo nigetha ritwire nima kana Catholic nere rori wa authority yayo. They know Catechism of the Catholic Church, second edition. Eno ya commission ni John Paul II. Irauga atiriri, the celebration of Sunday observe the moral command inscribed by the nature in human heart to render to God an outward visible public and regular worship. A sign of his universal beneficence, Sunday worship fulfills the moral command of the Old Covenant, taking up rhythms and spirit of the weekly celebration of the Creator and Redeemer of his people. Sunday yoya rhythm ya Ngai ya thabatũ ya muthenya wa mugwanja. And it's not me from the horse's mouth. Yes, akirigwa rauga ni kuoya yoya ya cenjia by nature nigetha iteithie thi nio sign ya nature. What is nature? The nature worship is pantheism. Na nikio Roman Catholic ya age matari maratokoni ona no maranegera marauga atiriri. How comes Pope raturehera Pasha Mama, Mother Earth? We don't want this worship of Mother Earth. We want our worship of our Mary. Pakariganiro atiriri. Mother Earth in Indian religion niwe washiarire Sita, and Sita is Mary. And Mary niwe washiarire Tamuzu, and Tamuzu niwe washiarire Rama, and Rama idere Nimrod yari riwa na mutumia wake yari Mother Earth. Ungiona dhini maya documentary ya Mhalaj Lama. However, utuhawa mani aterere Roman Catholic worship the same. We worship they worship one image of Mary. But who is the mother of Mary? It's Mother Earth. Tondo, it is the old religion. Urero watiri Sunday they know what the same book. Catechist. Page 524. Sabate magana merima Grigeri na 75. Sunday is expressively distinguished from Sabbath, which is follows chronological every week. For Christian, its ceremonial observance replaces that of the Sabbath in Christ's Passover. Day fulfill the spiritual truth of Jewish Sabbath and announces man's eternal rest with God. Sunday cannot, the Sabbath is not for Jewish. In Genesis chapter 2, verses 1 to 4, does it say Sabbath is for Jewish? Was Adam a Jew? Then everyone is a Jew. If Adam was a Jewish, then Rome, for Pope, me, everyone is a Jew. Because the Sabbath was while Adam didn't have a boy. Even Cain, Abel were not born. Even Adam had not fallen into sin. It has nothing to do with whatever Pope is trying to say. Sunday is a sign of papal authority. And
ma image no nĩ rũri rwa hinya wa rĩtwa rĩake. Na nĩ horona nĩ watho gwĩkĩrwo wa Jumapili naguo watho wa Sunday worship by force nĩgetha tũhonie thĩ rĩ arĩa matekũinamĩrĩra rĩ matikũgũra kana mendie. Even not an individual starting from the countries. Actually nĩ araugire arĩa mararegana na climate change matigetĩkĩrio kũgũra matikaneo mbeca. We start with what we call sanctioning the countries kaimo mbeca wambĩrĩirio tene tikũheo mbeca wacoka tũgacoka kĩrĩa kĩngĩ twĩtaga atĩa twitaga individually kwaga wĩra gũtirĩ wĩra ũgũthio Sunday. They made a trial na ĩraingĩra put covid ĩrandũ maikare nyũmba wĩra nĩ ũhingwo. Every single company is locking one day. Kũrĩa ndutaga wĩra kũhingagwo Friday ũmũthĩ gũtiuma wĩra. Most companies in America they shut one day apart from Saturday and Sunday, one day in a week. So they're gonna cry because of economic hardship. Mauge atĩrĩrĩ, let's shut down everything on Sundays and then we're gonna save the economy. Neo eretwo post COVID pandemic post pandemic COVID. What are we gonna do is to have fraternity, bring all the kings together, brings all the world together and pass this law. And America, which has the power, superpower, the President of the United States of America will have to sign by its Senate and Supreme Court and Congress and Judicial. They'll have to sign that law into law. Or ni wa etokio watho wa rume no raigira. Ma etokia ri ithuothe tuhuruke atiri murata wa mwathani. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgeterere gwĩkĩrwo andũ moke na rũri makĩhũragwo ona nyamũ icio igwa tũgĩkĩrwo ciothe nĩ cia kũmakia andũ. Rũri nĩ Sunday nĩkĩ Ngai wa igũrũ rĩ nĩo ĩtũrĩhia nĩwe tũkwĩrire na thakame yake nĩgetha tũgũre tume thĩinĩ wa Adamu tondũ Adamu wa mbere atuĩrĩirwo gũkua. Shaitani agoka akera Adamu atĩrĩrĩ nĩ kũhenio mwahenirio nĩ Ngai inyuĩ mũgũtũra tene na tene mũtigũkua. Rĩu rĩ nĩ atĩa mũgwĩka mũgũtuĩka ta Ngai. Adamu ambia gũkua kerwo ti gũkua wakua nĩ gũthiĩ wathiĩ nĩ gwathiĩ igũrũ. Nĩkĩo ũrona kwĩna bituko ũtarĩ waigua thĩinĩ wa thĩ. Andũ mararĩria mũndũ akuĩte makamũhe mbeca itarĩ wona. Nĩkĩo ũrona mathiko matuĩkĩte ũhiki tondũ mũndũ ũcio nĩ arona arero atĩrĩrĩ aratũrothereria ũguo akĩina na araika ko acio no araina na shaitani ku shaitani agaikara hau na aringa ciama reke ngwĩre na nĩkĩo igwa ndakwĩra mahĩtia maya merĩ the sacredness atĩrĩrĩ let me come back ndakwĩra atĩrĩrĩ nama mũndũ arĩkia gũkua nĩ akua. There is no way agũthi handũ hangĩ. Rĩu nĩ ihĩtia rĩa mbere and through that error alone that error shaitani nĩ akũhota gũ confuse the whole world. Thĩinĩ wa ndini ciothe cia Asia thĩinĩ cia kũrĩa kũngĩ Eastern religion na andũ na Mithraism ciakĩtwo igũrũ ya belief ya mũndũ akwenda kuaga. And that is why mbĩrĩra na pyramid na indo iria ingĩ ciothe nene cianakwo nene nĩ ũndũ wa kĩimba kĩa mũndũ tondũ shaitani can only capitalize on that. Number 2 kweheria authority ya Ngai gũkũ thĩ. Authority ya Ngai kuga nĩ niĩ mũmbi wa thĩ ĩno ndĩmĩhete mĩaka igana rĩa 20 thĩ ĩno nĩ ĩrathira ĩhetwo mĩaka igana rĩa 20 Ngai 120 years only. Genesis chapter 6 verse 3 maisha ma mũndũ nĩ mĩaka igana rĩa 20. That is the time frame of this world. This is 120 jubilees. You can do your math. Ũhoro wa mane atĩrĩrĩ shaitani akamenya guhanda vendera yakwa gũkũ and I'll claim it to be mine. No tondũ shaitani ndangĩgĩũka mũkĩmuonaga rĩ egarũrĩte agetua mũraika wa ũtheri agaikarĩra gĩtĩ. Nĩwaigua nĩ aheanĩte gĩtĩ akahe mũndũ na kĩokerere gĩothe gĩa thĩ gĩgeka atĩa. Listen, this is critical. Thikĩrĩria after that Satan knows exactly what he is doing. And I saw one of his hairs as it were wounded to death and his deadly wound was healed. And all the world wandered after the beast. Nĩ andũ aigana merwo marawanda after the beast. All the world wandered after. Kwanda nĩ kũgega. Oguo nyamũ ĩno nĩ thaka mũno kũrĩ ũrĩa ũreciria. Na nĩkĩo thĩinĩ wa procession ciayo no thaka wayo na mwĩhumbĩre wayo ĩhumbĩte bururu ĩgaikara ĩthaka ĩgathakara ĩkagema ĩgathe ĩhumbĩte bururu na ikaraga nyũmba ĩ thahabu na ikombe cia thahabu
na nyimbo itahiana nyimbo weciragia tondu waina wega ati niguo waina biwa rwimbo ruria ruinagwo kuu nduri waruigua no rutiraini rungai wa guku thi kigegete gigakiuragia atiriri kirindi kiu giothe kigegete gikamaka. And they worshiped the dragon. Ohoro wa magania ni atiriri mwathani witu atume utaukirwo kirindi gikahoya nyamu ino shaitani. Dragon ni shaitani kuguriri 12 muhari wa mugwanja. And there was war in heaven. Michael and his angels fought against the dragon, and the dragon fought with his angels. And it prevailed not, neither was there praise found anymore in heaven. And the great dragon was cast out, the old serpent called the devil and Satan. Satan ne shaitani newe devil newe waiharukirio riria oraigua gikihoya Adamathi ari kirahoya u shaitani neke tondu shaitani neke ti undu mugi muno tondu we ni aramenya gutire mundu ungitikira kumuhoya ri akehitha thutha wa nyamu ino akaminegete ikarira haha ngetha andu makuinamirira ri makahoya no ugucoka gwitwo Jesu wa guku thi tigwetagwo Jesu wa guku thi na ndugwitwo uguo ni ngukuongerera ritwa inene kuriria Ngai tumwitaga Ngai no umwe tu mumbi wa iguru na thi wetagwo Baba mutheru onawe niguo tugugwita atiriri ndauga uguo itari na guoya gutire mundu ungi ungitwo Baba mutheru ona Jesu ndetirwo we ndagwita Jesu wa guku thi Vicar of Christ, which numbers the Vicarius Fidei niwe number 666. Vicar of Christ in Latin. Roman Church in Greek number 666. It's Roman, it is everything. Ni 666 ni marito maige muno na mataraga kinya RNG white rego ka 666 no ginya uthome characteristics na authority na kuria arathanira na maundu maria areka nigetha uge ni uyu mpinga Kristo. How many Catholics are there? Genuine Catholics matoyo uguo amaendete Ngai muno. Ngai aramera atiriri, it's still the time for you to come out. Tigai kunyitanira na gitekeria inywe ti inywe gitekeria inywe muri edia avagano na aria angi marauga popu ti mwega. It is also Sunday and also the lyrics gutire mundu agire kuhoya mahende ma mundu muku no we no we ando makahoya nyamu eno makihoya nyamu eno ri ehia ngariri marahoya Ndamathi tondu nyamu ino ikarire gitiri nio uthamaki wa Roma ya kanitha magakiuragia atiriri no ohiana tayo. Who is like the beast? Who can be able to make war? Oresia no ndube na yato ndirari uguo no nie ne kwaria ndiraria ni oyo nake nana ndagitidania nani. He is the authority, he is ruling the world. Aratha the ngima aratha no commission ogiatha aerea thamaki athi ukai tusaini mukataba haha wa githomo athi no ngimeta. He is the only one who sheragirwo ni thamaki athi murata wa Ngai. That is the only authority ria esheragirwo ni athamaki athi kundu guothe. What means homage? Riria muthamaki athie gucera kwa muthamaki uria ungi akoragwo agipay homage. Na nikio we ndathiaga kundu uguo athia kuria bangite wira not the pay homage. Doesn't go. How many times has he come to America? When he came here, he came to speak, to tell Congress and to tell Senate what to do. He did not come to pay homage to anybody. No. He doesn't pay homage to people. People pay homage to them. Honoria Sherera King a Japan na Korea Koge. They are equals, but he is still superior to them. Amatwari Kuriara Udato si kumerade no mona and godira. Those are small kings, Mother to region. He rules the whole world. Because there's no other king the Bible king Bible. There's no other king that the Bible recognizes in this world. It's only him. America has a great king too. You have to know that. America doesn't pray around. It has a great king. And who can be able to make war with him? No, the problem here today, these are the beasts. It's forcing us now to worship this beast by force. Because America was Protestantism. And now, to add this matter, my brother and my sister, what will I say? What will I say?
Kukwira atia because ndikwenda tutuike akuhoya nyamu iyo ni ndikwenda tutuike akuinamirira muhianano wa namba ya ritwa riake na tondu ni ugwikirwo ri tutikugiria muhianano wikirwo tutikugiria watho uri ugusainwo maybe before the end of this year or very early next year, but it will have to be enacted to save this world post-COVID. What I know ni ati ni tukuigua mugambo wa ndumiriri araika atatu mundu ugwitikira kuinamirira muhianano ucio onake no akunywa ikombe kia marakara ma Ngai. Muraika wa gatatu na wa kana, muraika wa na mugwanja aronia na giikaro kia nyamu iyo, giikaro kia ndamathia, akamuonia njohi iria anyuithitie andu na ciana ciake. Airetu ake othe ni maracokire ena tuiretu tu the Protestant othe andu othe thiini wa thi marathire hau, ona aria marathire it's okay. Truth of the matter, hidana ikinyu wena ni turugame individually, not as a body, not as corporate institution, but individually. The time has come to stand individually. Remember, even during persecution, the world was one. All those years, the world had convened and had one religion. And where were they rashoka? That we kire Babyloni, nikiwera reto Babylon to neranyitanire. Makanitha mothe ni maranyitanire. Dini ciothe ni iranyitanire. Athamaki othe ni maretekerire. Riu mundu akurugama kithiake, urugame na witikio waku. Wona wanyitwo ikio njera hatire thina to ni ukunyitwo na ni ukuragwo. Horo wa mane atiriri. Murumereri muraika wa gatatu ni gwera uga. Mundu etikira gwikirwo ruo ruthithi kana guoko nake ndari kigiria gikugiria nywe marakara ma Ngai maria mathondeketwo matari matukanie na kindu. Hau niho harionekaga ke ukiririria wa andu aria amure ni aria mamenyagirira mathani ma Ngai ona witikio wa Jesus Christ. Revelation 14 verse 12, he calls for the patience of the saint aria mamenyagirira mathani ma Ngai na witikio wa Jesu Kristo. Nendo mereri ya muraika wa gatatu na noyo ndomereri ya muraika wa kana thini wa Revelation 18. Shuire gugotigana cio hwaini wa mothe murata wakwa. Shuire gugotigana cio hwaini wa mothe murata wakwa ni iria gucitiga thiini wa ibuku ria tugucithoma thiini wa Luka 12 muhari wa 31 nginya muhari wa 45 na gutigana cio ngikwira atiriri murata wakwa, ana cio ngikwira atiriri, my brother, my sister, nyendete muno thiini wa Jesu. Ihinda ni ikinyu na ihinda ri gukinya netwiharirie gucoka kwa Kristo Jesu. Nitwendane ubori wa kanua gaitu kana kuga ati wendo wa Jesu. Wendo wa Jesu ni umwe tu, ni gwika uria Jesu endete. The love of God is manifest by fulfilling his commandment. It's not by doing anything else. There is no way God will not change because the world has changed. God will not unite with the world to rebel against himself. Do you think God will do that? Jesus was on the cross, and as he died on the cross, the whole world convened around him, pleading for him to come down. Mamwelile vio Jesu, we know you. Ni urahonirie Lazaro. Jaza wike go radio ge Lazaro. We know you. No ari ukirie kana ka Jairo. We know you Jesus. No ari ukirie mwana. We know you have opened eyes for many people. How can't you come down from that tree and we shall believe in you now? The problem was not the miracle. The miracle was already there. But you are claiming to be Son of God, the Messiah. We have long waited for him. We cannot believe it until you come down from the tree. Did Jesus come down from the tree to join the congregation? No. The world will convene together. The world will form and force Jesus to come down to accept Sunday. Okay, let me tell you, the truth of the matter is Satan will make himself Jesus. He will masquerade as Jesus and say, Adomake,
waga nenie ndagarurire thabato ngimetua Jumapili na ni akuga the world when the law is going to be made Satan will say he has already done this many times in form of Mary, in form of visions, and he's doing it right now, but he gonna do it. No, Jesus has not yet spoken. Nimurondi ya ruhendo raro aligire Vatican muthenya uria Pope ararizainire aurulone henici ja uria Jesu ni ndona shaitani taruheni aruruka na kingarira gikarira gite. What we are seeing now is not human. It's Satan in the little power working to unite his world together. What else can I say? How can I plead to you, my brother, my sister, to see, to open up your eyes before it's too late? I don't know how long they will allow this to go on. I don't think so. There were so many things I would have shown you, but I don't want. If I do that, they will not let you see this. The truth of the matter is, the time has come. Together, now with love and humility, let's get together. Let's tell the world that Jesus is coming. With love and humility, with every fiber, let's accept Christ rule in ourselves. Not religion, not in a group, but Christ's spirit to control our impulses, our thinking, our talking. For this is it. Our last book comes from Luke chapter 12, verses that one. Let's read here together. Because no really, Sierra Arage Yudamaki, Nashindo Shukin Muriongagiru, Inue a Karo Ruga Kanini, Tiga, Tiga and Gokoro, either one, you near Daidakum Helda Makusho. You retro frog, Inue Dwayani to etiquette your Christ today. Do not fear. God has said he has determined to give us the kingdom. Tika yeno ya de no ire de other ajo kan ire maki uradira gai never get out to maki andu akaroru kaukanini. We may be very few in number, but God has determined. He has done that. Neugite neagotuhe uthamaki ucio. Edia ido iria muri nacio mucoka muciheane natha mwimire tumondo twambia turia tutakuraga nigetha mukagĩa na utonga uria utathiraga o iguru kuria gutari muthengagirira ona ka kuria kuri merenye ni na gaido nigukorwo kuria utonga wanyu ri nikuo ngoro cianyu ikoragwo ire. Let's seek the kingdom of heaven, for that is where our treasure is, not in this earth. Let us